Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambiirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba no magukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwo
muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba mathiaga urirwo na maiga na kiambo atanatuikana akirego mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba kiumia giki gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26 inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo tũmũgoca Mwathani na manaroho nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na muthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
ya mwili matandiure mili ya juu ukiingia maya magiririe kiu na kiono kirathimo. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ live thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, studio-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ gũkũ na ũndũ wa Mwathani
twĩ gũkũ na ũndũ wa Ngai, twĩ gũkũ na ũndũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete, na nĩ tondũ wa Ngai gũtũgitĩra, na nĩ tondũ wa Ngai gũtũmenyerera. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũhoere mabataro maitũ, na tũhoere ngoro citũ na meciria maitũ, na tũhoe ũgitĩri mũno, na tũhoe hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩre tũhoyanĩre ũgitĩri mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩtĩkĩre tũhoe Ngai atũrĩithie, tũtungate na atũmenyerere. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie, nĩ maũndũ marĩa Ngai onanĩtie, nĩ maũndũ marĩa Ngai witũ etĩkĩrĩte gũtwarĩria na njĩra ya iroto ona cioneki. Nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ ndarĩ hĩndĩ ahithaga andũ ake ndundu. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. We gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ kũrarania naniĩ, onakorwo nĩ toro uma na ruo, nĩ toro uma na mathĩna na gũthĩnĩka kũnene, nĩ toro uma na mĩario mĩingĩ na kũgiĩka kũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga andũ morwo nĩ toro, na njĩra iria ũhũthagĩra nĩ ciaku. We nĩwe ũtũmaga andũ mone toro, arĩa wendete na arĩa wĩthurĩire. Na rĩrĩa andũ marorwo nĩ toro, Ngai ũkoragwo ũkĩaria, ũkoragwo ũkĩririkana andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, na ndiĩkaga o maũndũ mega moiki Mwathani. Ndagũthaitha ũndekere, ũnjiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe. Na tondũ wĩtagwo Ngai na wĩtagwo hinya mũingĩ, ĩtĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ĩtĩkĩra rĩtwa rĩaku rĩgocwo, ĩtĩkĩra tũgoce rĩtwa rĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ĩtĩkĩra tũkwambararie nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twĩtĩkĩrie tu Jehova mũthamaki wa thamaki, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru tũthome kiugo gĩaku, tondũ ti hinya witũ ona ti ithuĩ tũhotaga mũno, nĩ roho waku mũtheru ũtũthomithagia na agatũruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Jehova Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio waku, nĩ tondũ wa iroto iria ũheaga andũ aku, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. He meciria maitũ thayũ, he ngoro citũ thayũ. Ona rĩrĩa tuorwo nĩ toro ũkoragwo arĩ Ngai, na nĩkĩo gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Moridekai aririkanwo nĩ mũthamaki, nĩ tondũ nĩ wateithirie mũthamaki toro. Arĩa ũkwendaga kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmaririkanĩte, arĩa ũkwendaga kũguũrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmaguũrĩirie, maũndũ marĩa ũkwendaga amenye nĩ ũtũmĩte menye, na nĩ ũtũmĩte ndaũkwo mũno nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndakũhoya Mwathani ndũkae kũndiganĩria, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndathima, na ndakũhoya ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Twarana hamwe na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana aya ũnjĩhokeire ngoro ciao, ona aya makuhĩrĩirie kĩgongona, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twakũhoya Mwathani tũgĩthaithana, tũgĩkũhoya, tũgĩkwarĩria, ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria. Tuĩka wa gũtwarana na ithuĩ mabataro maitũ marĩa tũkũhoera. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jehova, ĩtĩkĩra gũthaithĩka twakaya Mwathani, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwene thayũ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Kiumia giki gĩa tarĩki 17 mweri uyu ithuothe turacemania kuria Shiro tukiringithia kigoco kinene na kiria tukurehagira o kiumia gĩa gatatu kia o mweri o ta uria maandiko mathanite thiini wa mathaa 19 muraini wa 26 inyuothe muri anyiti ogeni amu maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Thiini wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugoca Mwathani na manaroho nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo na ni hindi andu mekumenya na megutaukwo Ngai uria twaragia uhoro wake uria atari na uria hana na ni njetereire kuona uhoti wa Ngai uyu ni njetereire kuona hinya wa Ngai uyu tondu ndacenjagia kana akagaruru thi urute wira no thukume na hinya no rehethi na ni wohorwo na wira waku ni muohore oguo ruta wira urihe Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiurihirwo mathire ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi githi tutianengera Ngai mwene ithuĩ wira ndakirute wira ari we haleluya na ithuĩ twikire kio moko-ini maitũ na turirikana kuriha ki ni kiumia giki kana Sunday no ya tariki 17 mweri uyu kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaini ndukanatire. Mwaki ayure jamba Yesu murangwa utakaota koigoro nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu murangwa utakaota koigoro nithu ayure jamba Yesu murangwa utakaota koigoro nithu igoro cia thi cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu murangwa utakaota koigoro nithu
igũrũ nĩ thũ. Kayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Kayore jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rĩu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũkoragwo naguo Sunday kĩroko, na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atũririkane nĩ tondũ nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngatua matua mega kwarĩrĩria ũthamaki wa Jesu Kristo. Onawe nĩ njũĩ nĩ matua mega na marũmu ũtuĩte ma kwarĩrĩria ũthamaki wa Jesu Kristo. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa kwambĩrĩria mũthenya mwega gũtindania na Ngai, tũtwarane na Ngai, na Ngai eke maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na rĩa kwa warĩ gũtuka kũratuka, mũgĩe na mahinda ma mũreme na Ngai, na mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo, mũgĩe na thayũ na mũgĩe na wĩhokeku mũnene wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrĩithia na aromũmenyerera mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda ũguũrie naniĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12. Luka 12 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, no tũthome othe no tũremwo nĩ kũrĩkia, no harĩa Roho wa Ngai ekwenda tũigue nĩ tũkũigua, na nĩndĩramenya mahinda na mathaa nĩ Ngai wamũraga. Nĩ Luke chapter 12 verse 1 nĩho ndĩrenda tũthome, na nĩgetha Roho wa Ngai nake atũteithie na atũtaũrĩre na atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũhoti wake.
Ngai twaneana Luke chapter 12 moko-inĩ maku. Ndahoya gũtherio rũrĩmĩ rwakwa, ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame ya gatũrũme. Ngĩaria kiugo gĩaku, theria kĩgongona gĩaku. Ngĩaria kiugo gĩaku, theria Mwathani meciria ona ngoro na mwĩrĩ. Reke ndikarie ngĩorota mũndũ, reke njarie ngĩorota mehia na mawaganu. Reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa Luka chapter number 12, na weka ũguo Ngai wa igũrũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere, na ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku, ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, ona ũtũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Ndagĩka iria tũgũthoma kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo na kĩgoco kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ. Jehova ndetia security kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndagĩtĩria security. Ona ni ndaitĩria security, andũ aku ndametĩria security. Twahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, twahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndetia security njegere yumaga guoko-inĩ gwaku kwa hinya, guoko gwaku kũrĩa gũtambũrũkaga gũkahonokia andũ magerio-inĩ. Nĩyo ndetia mũthamaki wa thamaki, ndetia ũgitĩri waku na ndetia ũhotani waku. Gitĩra macini citũ, gitĩra maũndũ mothe marĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ. Ona niĩ ngitĩra Mwathani na ũrũe mbara ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa thugundĩtwo nĩ Shaitani. Hotanĩra na ũnyite guoko Ngai, na ũreke Ngai kĩgongona kĩa ma ũtorania waku wonekane. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa kwaria mũgambo waku ũrĩa ũkũiguĩka. Tũgĩthiĩ na mbere na Luka 12, tũtongorie Ngai tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre, tũtigithũkanie na waganu wothe, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na nginya roho wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa abduction ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere, nĩ tondũ nĩ tũrekereirio moko-inĩ ma thũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 Mwathani, nĩkĩo maruo na ikuũ ciongererekete. No ndagũthaitha ũtũrekere, no tũririkane. Tũrekere Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhotanĩre njĩra cia mĩthemba-inĩ yothe, tũhotanĩre arĩ we Mwathani, tũgitĩre arĩ we Ngai, tũtoranĩrie Mwathani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo wonanĩtie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ti therũ niĩ ndũrĩ wahitha ndundu, ti therũ ndũrĩ wahitha ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, thiĩ na mbere na kwĩguũrĩria, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye atĩ we nĩwe Ngai, na kĩmenye we nĩwe ũhotanaga, we nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, we nĩwe waragia iroto-inĩ, na nĩwe waragia cioneki-inĩ. Onao marĩrie na iroto na cioneki, ndahingũrithia njĩra ya iroto na cioneki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũreka njũrwo nĩ toro ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ngũgũtĩithia, nĩ ngũkũgocithia, nĩ ngũkwambararithia Mũrungu ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa ma njikie wĩra ũyũ rũĩ kana ndĩũikie irima. Reke wĩra ũyũ Mwathani ngene nĩ kuona ngoro ici nĩ ciagarũrũka, meciria maya nĩ magarũrũka, ona andũ aya nĩ mahota gũtua matua mega na marũmu. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Muno ngai witu amurathime muno ariu na ari aithe witu ndungata na ngombo cia wira wa ngai na ngai witu amuhotanire muno maundu-ini mothe ngakenio ni ngai ni tondu wa utugi wake na ngakenio ni ngai ni tondu wa hinya wake na ngakenio ni utorania wa ngai witu tuko muthi ni njurito ni toro muno na ndereciragia ni ngukoma ndagika nyingi no ndirakora ni hindi mwene wira araruta wira ni hindi mwene kwaria araria ni hindi mwene kuguria maundu maria mari hitho-ini araguria na ni hindi mwene kuheana iroto na cioneki araciheana na ngakira ngai ni thengiu na ngera ngai ni thengiu tondu we niwe bangaga wira na we niwe uguragia we niwe wonanagia na we niwe ugitagira andu aku ni tondu we niwe ngai mwene hinya uguo ngakigoca ngai muno na ngagikenera ngai muno ni tondu utorania wothe ni wa ngai witu rekei tukahoyanagira mundu na uri ungi na tugekiranaga hinya tondu rugendo ruru ni urabatara mundu wa gukunyitirira na mahoya rugendo ruru ni urabatara Shadraka waku Abednego waku Bwana asifiwe sana na Meshaki waku na Danieli waku riri ti ihinda ria kwamba kwiririria gukorwo na Penina ona riri ti ihinda ria kwamba kwiririria gukorwo na Kaini tondu ni andu aga gukuraga ngoro ihinda riri turabatara ngai atuhe Danieli wa gutwarana nake Shadraka Meshaki na Abednego nigetha tuhote kuhoyanira mundu na uri ungi na tori atumwa Jesu Kristo macokanagirira magatiranagirira na mahoya magathia nyumba iguru kuhoya makahoera Petro nginya maundu magekika uguo niguo turabatara gukorwo turi mwathani arogocwo na uguo ni ngai ugututeithia na ni ngai ugutuhotanira na ni ngai ugutuma maundu mothe mahotekeke riri ti ihinda ria kwijiunga na ngurubu itari na uteithio turo-ini wa mundu kana ciama itari na uteithio turo-ini wa mundu ni ihinda ria kwijiunga na mahoya ni ihinda ria kuyohania na mahoya tondu ngurubu icio ni irathii kamera maundu maingi igathii kamera njuku igathii kamera rumena igathii kamera ruthuro igakorwo cina muthutukanio wa iruka ni kuri matakinyaniritie ithimi gukorwo mari ngurubu-ini icio ni kuri matakinyaniritie ithimi na gutuika tani nderirwo niki kiratuma ngoro itari ngurubu-ini ya kanitha kwana tucio ndihotaga mwathani arogocwo no wiyurie na wicokerie tondu maundu maria ngai onanitie ni onanitie na maundu maria ngai aguritie ni aguritie na ni mukumamenya na ni mukumatauko ndi thiini wa ibuku ria Luka 12 kwambiriria kamura-ini ka mbere no tuthome hamwe no thikiririe muno no nyite muno namba cia gutara ni namba 1000 na 185 1185 namba cia gutara ni 1185 ngai witu ni mwihokeku rekei tuthome na hindi iyo ri kirindi kiingi gigikorwo kiunganite andu ngiri nyingi o nginya makirangana
o nginya makĩrangana. Nake akĩrika kwĩra arutwo ake o mbere atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Farisai, nayo nĩyo ũhinga. Mwathani, tũiguĩrĩre tha, no reke twĩmenyerere, no reke ndĩmenyerere ndawa ĩno ya Farisai na nĩyo ũhinga. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona gũkorwo na ũhinga. Ngai ndũrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgĩkorwo kĩũnganĩte, andũ ngiri nyingĩ o nginya makĩrangana. Bwana asifiwe sana. Nake akĩrika kwĩra arutwo ake o mbere atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Farisai, nayo nĩyo ũhinga. Ũhinga nĩ ũgwati. Nĩ Jesu Kristo wakanĩria arutwo ake akĩmera, mwĩmenyagĩrĩrei ndawa ya Farisai, wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya Afarisai. Ndũrona kĩndũ ũgwati to hinga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũrona kĩndũ ũgwati to hinga wa ngoro na wĩ mũhonoki. Ũhinga mũhonoku na mũrikĩru mũno. Ũhinga ũrahoya ũkarĩra, ũhinga ũrahoya ũgathioma. Tondũ arutwo hĩndĩ ĩno Jesu Kristo ameraga marĩ arutĩku kiugo kĩa Ngai. No akĩona thĩinĩ wao no makorwo na ũhinga, thĩinĩ wao no makorwo na kĩhũthio, thĩinĩ wao no makorwo na kĩnyararo. Na makorwo na kĩnyararo, Jesu akĩmera, wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Farisai, nayo nĩyo ũhinga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesu amarutire ũhoro wa ũhinga marĩ thĩinĩ wa kambĩ-inĩ yake. Amathomithirie ũhoro wa ũhinga marĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wake, marĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũrĩa wĩ wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ũhoro wa ndawa ya kũimbia mĩgate, ariũ na arĩ ithe witũ, ĩrĩa ya Farisai, mĩmenyerere ũhonokio-inĩ. Rekei tũmĩmenyerere makanitha-inĩ. Rekei tũmĩmenyerere mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra. Rekei tũmĩmenyerere ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Rekei twĩmenyerere ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate ĩno ya Farisai. Mũgate ũimbagwo ũgathakara mũno na ũgatunĩha mũno, no thĩinĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ rĩera rĩkuo. Nĩ kũrĩ mandathi ũkĩrora wone manenehete mũno na maimbĩte mũno, no thĩinĩ matirĩ kĩndũ, tondũ nĩ ndawa ya kũmaimbia. Nĩ kũrĩ andũ magemaga na andũ makarura mũno, na makoneka marĩ athaka mũno na mĩarĩrie yao nĩ mĩthaka mũno, no thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga. Thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga. Ona ndikwenda kwamba kwaria ũhoro wa rũthũũro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makorwo makĩrutanĩria mũno ta Farisai na andĩki marũa, no thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga. Nĩ kũrĩ andũ tũkũhoya mũno na tũhunjie mũno na twanĩrĩra mũno ndĩrĩ ũmwe, no thĩinĩ wakwa njihũrĩte ũhinga. Nĩ niĩ ndĩrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ. Thĩinĩ wakwa njihũrĩte ũhinga. Ngai ndekera. Nĩ kũrĩ andũ ona mekũhota gũthoma maandĩko wega mũno na kũinithia nyĩmbo wega mũno na kũhoithia wega mũno, manĩrĩire mũno, ona thiomi no ikũharũrũkio, no thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga.
Ngai arotuiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ megũka kũhura itĩ kanitha, nĩ kũrĩ andũ megũka kũbanga itĩ kanitha, nĩ kũrĩ andũ megũthondeka tũkurubu twa kũrĩa na kũnyua, no thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga. Thĩinĩ wao maihũrĩte ũhinga. Nĩ kũrĩ andũ mekuonekana tarĩ o moĩ kũbanga mũno maũndũ, no me hau ceremonio tondũ nĩ ũhinga mũtheri. Ũhinga nĩ ithaga rĩa Saitani, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhinga nĩ ithaga rĩa ndaimono, ndungatai na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Ngai nĩ anjehererie ũhinga thĩinĩ wakwa. Ngai nĩ anjehererie ũhinga ũyũ wa Farisai. Ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate, ĩgathakaria mĩgate na igũrũ, ĩgathakaria keki na ĩgathakaria mandathi, no thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuo. Nĩ ndawa theri. Ngai arotuiguĩrĩra tha. Ũhinga nĩ design njũru na nĩ kĩhunjio gĩa Saitani. Rĩrĩa Ngai angũrĩria ũhoro wa ũhinga nĩ kũmaka ndamaka. Na rĩrĩa ndareherwo andũ arĩa twĩtuaga tũrĩ andũ kũrĩ, arĩa twĩtuaga nĩ ithuĩ tugĩ cia kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, atĩ nĩ wona aya, ta thiĩ nyũmba na ũmakore kuo, ta thiĩ gĩikaro-inĩ kĩna ũmakore kuo. Irarĩ kũragereirwo kũna na kũna, iori kwagereirwo kũna na kũna, mũcemanio wa ũmũthĩ rĩ wĩ kũna. Mandĩ rĩ gũgatũnganwo handũ hana. Atĩ andũ aya nĩ kũrĩra marĩagĩra Ngai ng'ũrũ, thĩinĩ wao kũihũrĩte ũhinga mũtheri. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wao kũihũrĩte ũhinga mũtheri. Jesũ akĩra arutwo ake, akĩmahe onyo kari mũno, akĩmera wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Farisai na nĩyo ũhinga. Jesũ akĩwarn arutwo ake akĩmawarn tondũ nĩ amenyaga ũhinga nĩ ndamathia, nĩ amenyaga ũhinga nĩ Saitani. Nĩgetha akinyĩrĩrwo nĩ kũmaruta ũhoro wa ũhinga na kũmera memenyagĩrĩre, no mathiĩte makurusedi maingĩ mũno, no mabangithagia andũ raini magĩthiĩ kuona Jesũ Kristo, no mabangithagia andũ raini makĩingĩra makanitha, no moyaga mbeca cia andũ nĩ ũndũ wa makurusedi na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte, no moyaga mbeca cia project. Bwana asifiwe sana. No matũngithanagio ikundi-inĩ, no Jesũ akĩona aya nĩ megũkũra na ũhinga, agĩkũma roho wa ũhinga thĩinĩ wao. Ngai ũrokũma roho wa ũhinga thĩinĩ wakwa. Ngai ũrokũma roho ũyũ wa ũhinga thĩinĩ wakwa. Ngai ndũkanareke njikare thĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩraikarwo na ĩrĩa ĩbangĩtwo na ĩrĩa yanaikarwo ya ũhinga wĩra-inĩ waku, ya kũnyararithia wĩra waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ arĩa mani supportaga thĩinĩ wa ministry manyararagwo mũno, na matiendagwo manguhĩrĩrio na hanini. Gũtiendagwo gĩtugĩ kĩngĩrũgama na gĩthire wa Waithĩra tondũ wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩoneka nĩ wanjarĩria mũno, nĩ ũkũrutwo ngurubu-inĩ, nĩ ũkũrutwo itĩ-inĩ, nĩ ũkweherio wathani-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũhinga wĩkuo.
Tutiratungata Ngai nĩ tondũ nĩ twendete Ngai. Aingĩ tũtongoretio nĩ nda na mathaga. Tũtongoretio nĩ nda na kwĩhumba. Tũtongoretio nĩ nda na kũrĩa na kũnyua. Tũtongoretio nĩ nda na tũganwo. Bwana asifiwe sana. Na ingĩ tũratungata Ngai handũ ha gũkenia Ngai, tũkenie andũ nĩgetha twendwo nĩ andũ. Nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ na wendo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtirĩ na wendo thĩinĩ wa family-inĩ citũ. Gũtirĩ na wendo. Nĩ ũhinga wĩkuo, wendo ũrĩa wĩkuo nĩ wohinga. Wendo ũrĩa wĩkuo nĩ wohinga kũrĩ maũndũ mahithanĩtio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũtungata ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ona makanitha-inĩ nĩ wohinga. Ona kũu ũrutaga wĩra kũrĩ ona ũhinga mũnene mũno. Ngai arogũtigithũkania na ũhinga ũyũ. Waririo nĩ mũrũ wa Ngai akĩarĩria arutwo ake. Tarora ũhinga wa mũndũ ta Petro. Bwana asifiwe sana. Gũtiamenyekaga nĩ akuĩte rũhiũ. No kiugo nĩ kĩamũkanĩtie. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana. Igongona-inĩ rĩarĩ iritũ. Na kĩgongona gĩathiaga kwambĩrĩria na kũrĩkĩrĩra wega, agĩita thakame. Mũhonoki ũgwĩtwo Petro. Rũhiũ ruohinga nĩruo andũ makuĩte. Nigetha na Petro nĩ mwega watemire matũ. We ũgũtemwo ngingo. Niĩ ngũtemwo ngingo nake ũrĩa ũngĩ gũtemwo ngingo. Ũyũ nĩ mwega, nĩ mũndũ wa Ngai atemire gũtũ handũ mũndũ atangĩkua. Cio iria tukuĩte ciohinga nĩ kũraga ikũraga. Nĩ kũnina ikũnina. Na gũtirĩ rũhiũ rũkĩrĩte mwaki wa kanua. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ Ngai ararĩria rũcinĩ rũrũ. Nĩ niĩ nawe tũrarĩrio rũcinĩ rũrũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wohinga ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai gĩticindanagwo nakĩo ariũ na ithe witũ. Ndũkiuga nĩ njũĩ maandĩko, ndikiuga nĩ njũĩ maandĩko gũgũkĩra, nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ mũno. Na nĩ njũĩ wĩ mũmathomi mũno. Ona nĩ ũtaũraga wega. Kĩrĩa tũngĩtigithũkanio nakĩo nawe no mathomete wega nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũngĩtigithũkanio nakĩo nawe ona ũinithagia wega, ona ũrutaga wĩra wega kanitha-inĩ nĩ ũhinga. Tondũ ũthamaki ũrĩa ũratawara makanitha-inĩ ũmũthĩ nĩ wohinga. Thĩinĩ wa thĩ ũhinga nĩ mũingĩ. Thĩinĩ wa makanitha-inĩ ũhinga nĩ mũingĩ. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ũhinga nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũhinga nĩ mũingĩ. We nĩwe Ngai arenda ũigue. Tondũ nĩwe arenda wĩmenyerere ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Niĩ nĩ niĩ Ngai arenda njigue. Tondũ niĩ Ngai arenda ndĩmenyerere ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Njage ũhinga ũtungata-inĩ ũyũ. Njage ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩcemanio ĩracemanio nĩ ũhinga. Cikaro igaikarwo Ngai aroiga nĩ cio ũhinga. Na andũ matirĩ na wendo. Wendo ũrĩa andũ menaguo makanitha-inĩ ũrathimwo na kacuku.
no wendo wa Jesu witũ ndũrĩ gĩthimi. Ũrathimwo na ratiri na nĩ ũrĩ na limit, ndũkende ng'ania. Ũcio ti wendo wa Jesu witũ. Ĩyo yatuĩkire Calvary tene. Angĩkorwo ũguo nĩguo mũtariĩ, Mwathani arogocwo. Ndamuhe ũhoro wa ng'ania nĩgetha mũtikamũiyũkie, nĩgetha mũtikamwende. Yatuĩki kanitha nĩ wagarũrũkire ũgĩtuĩka cult. Menya ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa diviners. Menya ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩtarĩ kĩa Ngai wa igũrũ. Menya ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa twaragia, ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Ngai witũ wendo wake ndũrĩ ithimi. Ngai witũ wendo wake ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ Ngai waririe ũhoro wa wendo. Ngai ũyũ nĩ Ngai waririe ũhoro wa wendo mũnene, rĩathani rĩrĩa rĩohithanĩtie marĩa mangĩ mothe. Ngai nĩ atwarane hamwe nawe na atwarane hamwe naniĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na twehere ũhinga-inĩ na twĩmenyerere ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ni Jesu werire arutwo ake, akĩrika kwĩra arutwo ake o mbere atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Farisai na nĩyo ũhinga. Kũrũrĩra hau nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩngenaga nĩ Ngai anguũrĩirie ũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩbũrĩmwo. Nĩngenaga nĩ Ngai arĩtie na cioneki na iroto, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩbũrĩmwo. Na nĩngenaga nĩ Ngai ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndahithaga ndundu, tondũ ndingiuga ndĩ mwega. No nĩngũhoya Ngai ũyũ ndakanareke ndongorio nĩ ngoro ya ũhinga, meciria ma ũhinga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ. Ũrĩa mũcoreirwo nĩ mũcoreirwo, ũrĩa kanitha wa Ngai ũcoreirwo nĩ ũcoreirwo. Ngai ndakanareke nyingĩre mĩhuko-inĩ yanyu na ũhinga. Ngai ndakanareke nyingĩre mĩgũnda-inĩ yanyu na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke bangĩre mbeca cianyu na ũhinga, tondũ nĩ Ngai. Nikio Samueli erire Isiraeli, ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara. Ndirĩ ndoka, ndirĩ ndageria gũka kwanyu na njĩra ya wara. Ngĩmũhenia nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu. Ngĩũka na wara nĩgetha ndĩmũtunye mĩgũnda yanyu. Kiugo kĩu nĩgĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, na gĩkarahũra meciria makwa tungata-inĩ mũno, tondũ kĩarĩ kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa mũnabii Samueli. Akiuga ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya wara nĩgetha ndĩmũtunye indo cianyu. Ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya maheni nĩgetha ndĩmũtunye mbeca cianyu. Ndirĩ ndoka kwanyu na njĩra ya ũũgĩ wĩhithĩte, ũũgĩ ũhana ta wĩ mũhonoku, ũhingo ũhana ta wĩ mũhonoku, nĩgetha ndĩmũtunye irio cianyu, nĩgetha ndĩmũtunye ũtonga wanyu. Ngera Ngai nĩ thengio, ngera Ngai nĩ wagĩrĩire, ngera Ngai ũyũ nĩ mũtheru, tondũ ndirĩ ndoka gwaku na njĩra ya wara.
Ndi ndoka gwaku na njira ya uhinga. Ndi ndabanga budget ya muhuko waku. Ndi ndabanga budget ya muhuko waku. Ndi ndabanga. Bagaga budget ya kiria waruta. Waruta gicunjĩ 10 ngaiganĩra waga kũruta ngaiganĩra. Waruta sadaka ngaiganĩra waga kũruta ngaiganĩra. Waheana ngaiganĩra waga kũruta ngaiganĩra. Waga kũheana ngaiganĩra. Tondu mwene wira ni a providaga. Mwene wira ni aheanaga indo cia wira. Mwene wira ni a providaga. Ndibatiĩ gũka kwanyu na njĩra ya wara na ya ũhinga. Ndimwire nĩ wĩra wa Ngai mũraruta, mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Ruta sadaka na tithe. Icio nĩ njiganu na magongona na fast fruit. Cia muongererwo mĩcara. Na tũrorete kũruta fast fruit ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ngai ndakanareke nyume nja ya ũhoro. Na ndakanareke ngarũre kĩgongona ndĩgĩtue kĩa mbeca. Ngai ndakanareke. Ngai ndakanareke ndĩmũtue biacara yakwa. Ndakanareke inyuĩ ndĩmũtue biacara kana ndĩmũtue ATM. Ngai ndakanareke. Na Ngai ndũkanareke hakinya hau. Tondũ nĩũtũmaga andũ aya nĩũmaragĩria. Nĩũmathaga ona mathiĩ an extra mile kwĩna mabataro. Wathaga mũndũ ũmwe tu agoka akahingia ibataro rĩrĩa rĩkuo. Ona tũtarĩtio na itamwĩrĩte atĩa kana atĩa. Ũguo ndingiuma Ngai-inĩ ũyũ na ndingĩũka gwaku na njĩra ya ũhinga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndingĩongerera njuge karamu gaka kahũthĩrĩte 100 na kahũthĩrĩte 50. Ndingĩhenania. Korwo nĩ ndĩhaga njatha-inĩ korwo ndĩrarĩha 50, ndingiuga nĩ 100. Ndingiuga nĩ 100. Korwo ndĩkũrĩhaga 200, nguga ndĩhaga 200. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Gwaku mũciĩ tiga gũkorwo na ũhinga. Nyumagarĩre-inĩ yaku wĩmenyerere ũhinga. Wĩmenyerere ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ nditũ. Na yonekaga tarĩ ũhonokio. No kuithie andũ mũrigo mũritũ. No we ndũigagĩrĩra ona kĩara gĩaku. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũfarisai. Ucio nĩguo wĩra wa mũfarisai. Bwana asifiwe sana. Ũhinga ũkanagia andũ gwĩka maũndũ mega. Tathikĩrĩria ũigue mũini wa rwĩmbo ũrĩa rĩa kiuga. Tondũ ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara na mo meciria mangoro ciao acio rĩu matũire marĩa yuta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe. Andũ acio mena ũhinga. Ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ a Ngai othe
marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ, tondũ wohinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria mangoro ciao, acio rĩu othe matũire marĩa iota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria, tondũ andũ mena ũhinga mũingĩ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie, na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũnjarĩria na kiugo gĩkĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wanjarĩria na kiugo gĩkĩ atĩ ndĩmenyagĩrĩre ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Farisai na no yo hinga. Ndigatungate na ũhinga wa waganu, ndigatungate na ũhinga wa maũndũ matiganĩte, ndigoke kwanyu na wara, njĩra ya wara. Ngai witũ arotũteithia. He mũndũ anjũririe njaga gũkorwo ngurubu imwe nĩkĩ, ngimatwo nĩcio hinga. Ũngĩona ngurubu itarĩ ũkamenya ĩna ũhinga, nawe na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũkerwo ĩhĩ, ũngĩona mũndũ ũtarĩ ngurubu-inĩ ya kanitha ti mũndũ mwega. Rĩu nĩwe ũgũkĩmenya thamiri yaku githĩ ndĩrĩ muoyo, thamiri yaku no Ngai ĩkuo. Thamiri yaku ndĩrĩ mbĩrĩra, ĩ muoyo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno twakiucagwo, no mangĩ nĩ andũ kwaga ũũgĩ na thamiri cia gũkorwo ciĩ nguo. Ngai arokũhe thamiri ĩ muoyo nĩgetha ũkũrane na ũtaũkwo. Ehera ũhinga-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, no rĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũgwĩkĩre ũtakaguũrio, ona kana ũndũ mũrinde ũtakamenyeka. Korwo twĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ marigũ marinde matakerua, gũtirĩ ũndũ mũrinde ũtekwĩrua na ũtekũmenyeka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ ũndũ mũgwĩkĩre ũtakaguũrio, ona kana ũndũ mũrinde ũtakamenyeka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũndũ wothe mũhithe nĩ ũkũguũrio, na ũndũ wothe mũrinde gũtirĩ ũndũ ũtekũmenyeka. Ĩ nĩ mũĩ Ngai nĩ Ngai, nĩ mũrataũkwo Ngai nĩ Ngai, nĩ mũramenya Ngai nĩ mũtheru na nĩ Ngai. Aria ũhoro wa ũhinga-rĩ, rekei tume ũhinga-inĩ. Aria ũhoro wa maũndũ marĩa mahithe-rĩ, rekei tũtige kwĩhithania. Na Ngai ũtũrutũrũre kũrĩa twanehithania. Ngai ũtũrekere kũrĩa twanehithania, tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ira ndĩrathire kuona Pastor Karo, na tũraria nake mũno tondũ nĩ akiumĩte ICU. Na ndĩroririe mũtungatĩri ũmwe atĩrĩrĩ, kamũtungataga atĩa, kamũtarĩ welfare ya pastors. Ũciakĩri ũhinga, mũndũ wanyu ena thĩna-rĩ, mũbatiĩ gũkorwo mũgĩtũngana.
kwaya gukorwo ekwaga kuonwo tondu ni wa dadi, kwaga gukorwo ekwaga kuonwo tondu ni wa mamu, kwaya gukorwo ekwaga kuonwo tondu ni arugamaga nama. Bwana asifiwe sana. Tigai muthutukanio wa iruka, tigai uhinga wira-ini wa Ngai, ni mukuhia ihinda ritari ikinyu. Ni mukuhia ihinda ritari ikinyu. Mundu wina ruo rwa mwiri tiga kumuthinekania. Ona munyitirire uri ungihota. Bwana asifiwe sana. Muonie gacira karia ngegera. Okorwo he ihinda utabatie kwirihiria na mundu, ni riria mundu e gitanda-ini, ni riria mundu e ruo-ini, ni riria mundu e thina-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndukanathikiririe uria andu maroiga, tondu tungatani waku na niwe uhetwo. Utugini waku na niwe uhetwo utugane. Wira ni waku, tiga guthinekania aruti wira aria unengeretwo. Ni njiraga mundu na kaba ngurihe tubeca tunini, ngurihe tugithekaga, no ndigaguthinekanie. Na tugutheka muno we, no karuta wira muingi muno. Okouma wa 6,000 ngakuriha 5, tukaria tugithekaga muno, no ni tuiguanire. Tigai guthinekania wira wa Ngai na andu a Ngai. Tigai guthinekania andu aria mena iheo cia Ngai, tigai kumathinekania. Tigai uhinga na andu aria marerutanirio tuku na muthenya, na andu aria mena kio wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Riha muruti ucio wa wira, riha supply ucio waku, ona wacerithirie murihe. Na ndukamwire kanitha-ini ri ati mwire Ngai ni egukuriha. Bwana asifiwe sana. Ila kwi mundu randeheire carpet, ila kane Friday randeheire carpet kuria kanitha-ini. Ndiramwira ici ndikwenda kuheo, ni kwenda gucirihira thogora, tondu wa Ngai uria njitikitie. Ni njuno ihinda ria kuheana ria kinya, no ukuheana. No tondu wa njira wira uyu waku ni mweru, tondu wa njira wira uyu waku ni mugeni, wambiriria kuruta ũũ no guthina tene. Bwana asifiwe sana. Nindirikanaga hindi imwe muthuri umwe agereire thina-ini muno, akinjita gwake, na ni muthuri murata wakwa nario mitambo-ini. Mutumia wake ari muritu, na ndari nginya gia kuria na gia kunywa na mbeca cia kuruta mutumia thibitari ndari. Na Ngai agikihotithia ngiruta wira ucio wothe, na ngigura indo iria ciothe ibataraga cia mutumia. Ndagurire ciothe nginya padi, nginya ke ungenyithia ngika shopping. No wicirie ni Wangari wa Rigithatha, na irio nyingi cikurio ta mwaka na nuthu. Akijirania kuruta igongona ria TV yari yake yari nene muno, TV ungiriririo nawe, na friji yake yari nene muno. Tukihoya ngimutwarira indo icio akinjira riu ri ni ndiraiguithika ndute TV ino na ndute friji ino, injaragia wira wi muoyo. Ngimwira no njiguwe ruo muno muno muno,
ngiruta TV ino guku ruthingo-ini wina ciana igire haha cia tuhi no manyarare Ngai wakwa muno naya no more kanitha no njigue ruo muno riu ni hindi urabatara TV ino ni ndirabatara firiji ino ngiuka na pick up ati ni igongona uraruta ngue firiji yaku ngimwira ni ndaciamukira cinengera ni ndaciamukira na igongona riaku ni riamukirika no ni ndakurathimira cio tondu na hinya ucio na wathani ta muthinjiri Ngai akirira muno akinjuria Ngai ndire ndona uguo tondu kuria ndirathomaga ndoigire ni nguruta igongona ria sofa set bishop ucio na ndararire okire na kanta makuaga nginya carpet kinya nyenje tene igongona turi na hinya na wathani ta thinjiri andu manoka makaruta thimu ino ngeta mwene ni njui no ukorwo tari na thimu ingi na ni gukinyire ihinda ria kuruta igongona no nduri kindu waruta thimu ino ni ndamiamukira ngwendaga witikire kigongona nakio gikuihokere tondu kina hinya na ni njitikiritio ni maandiko ni twitikiritio ku negotiate nawe igongona ori othe uria ndatua gugaikara guo tondu nduri no hingo tungata-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie ngoro ici turarithia na ngoro ici turatungata tucitungate tutari no hinga tutige kumatungata tari kumabora turamabora tutige kumatungata tari kumatunya turamatunya. Ngai witu ni mwihokeku tweherio hinga thiini witu. Nini njiraga andu kigongona gia Theophilus ndikihandite mithingi-ini ya harambe ndikihandite mithingi-ini ya tutega twiho utindo kihoya hoya thie maru-ini witie Ngai kiria urenda na nie ndanetia Ngai na agoka. Bwana asifiwe sana. Dana hoya Ngai na akahe danaria na Ngai na agathikiriria ona wonja wakwa na wathe wakwa ona urimu wakwa na uge wakwa ona wetikia Ngai na wago hinga thiini waku Ngai ni egukwambararia Ngai ni egutugeria. Kirindi giki gitire giacenjia no kiria kiari na Musa no gikuga ni turutire muno ni twetirio muno ndugeciria ati ni kiri tofauti ati giaku ni kihonoku muno wi mutungatiri. Ngai witu ni atuteithie ariu na rithe witu. Tareke ngwire laini ya gatatu ni undu ucio uhoro o wothe uria mwanaria ndumaine ni ukaiguo o utheri-ini na uria mwana hehana o matu-ini mwi nyumba thiini muno nyumba thiini muno ni tunyumba tuu twana hau uguo ni ukamemerekerio nyumba iguru. Bwana asifiwe sana. Giki ni kiugo kirito kiugo kia Ngai. Giki ni kiugo kirito kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tuhe nĩmĩ citũ tondu na iria mureta mihehu no ikwanĩrĩrwo no igwĩkĩrwo coro iria mũroigana ndũkere mũndũ onawe wĩ mũndũ na nĩwĩrĩtwo onawe no ũkwĩra ndũkere mũndũ nake ndũkere mũndũ ere ndũkere mũndũ ũcio ũngĩ nake ndũkere mũndũ ũcio ere ndũkere mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu rwĩmbo nĩ ndũkere mũndũ ndũkere mũndũ ndũkere mũndũ ndũkere mũndũ na nĩ mũndũ ũrera mũndũ andũ ta igana makera na ndũkere mũndũ ndũkere mũndũ rĩu metagwo ndũkere mũndũ atĩ na ici itikoime haha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atuteithie tuohorwo cioho-inĩ cio hinga
tuohoro cio hoini cio hinga wira-inĩ wa Ngai. Mwathani arotuiguĩrĩra tha atĩ maũndũ marĩa mwanaria me nyũmba thĩinĩ mũno, ũndũ ũrĩa mwanaria mwĩ nyũmba thĩinĩ mũno, ũkahaicio na kamero kũrĩa nyũmba igũrũ, ũkahaicio na speaker kũrĩa nyũmba igũrũ, na wanĩrĩra mũno, menyerera mũno. Na no makoiga nĩ ng'ania wanjĩrire, no anjĩrĩte ndikere mũndũ, nawe ndũgakĩrie ũhoro ha. Nĩ igua ndũkere mũndũ, ndũkere mũndũ, ndakwĩra ũhoro ũcio, ndũkere mũndũ, ndũkere mũndũ, no igua rĩu nginya na rĩtwa nĩ ndũkere mũndũ, rĩu na niki nĩ mwĩra iko nĩ ndũkere mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũgiwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Giwoi nĩ ũthamaki ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Humũkĩrai wĩra-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tungatai ũthamaki wa Ngai. Ndũkere mũndũ ũndũ. Ũhoro ũcio nĩ ũkũhaicio nyũmba igũrũ. Kwendaga tũrore laini ya 4 na tũmĩrore na njĩra ya wariĩ. Na ngũmwĩra atĩrĩ inyuĩ arata akwa, no tũmaĩ tũrĩa ndĩmwĩraga tũhehu. Tigagai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, na thutha wa ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. Nĩ ndĩrathaitha Ngai mũno, Ngai andeithie hote ndĩ mũthĩnjĩri na ndĩ mũrĩithi kũrega na mĩoyo yanyu, kũrega na athuri anyu, kũrega na atumia anyu, kũrega na ciana cianyu, na kũrega na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ciumia ta igĩrĩ ũguo nĩ ngereire ruo-inĩ rũnene, ngerega na mĩoyo ya andũ aya, na gĩkuũ gĩkarekererio na ũkona nĩ kĩarekererio, na andũ makambia gũcokio mĩrimũ-inĩ ya mũcoka. Kera Ngai ndũkorie andũ aya, ndũkarĩhĩrie andũ aya. Ndũkanine kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ihinda rĩakwa nĩ ngũrũa mbara ya kũrega na mĩoyo yanyu. Rĩu ndĩrĩ ũthĩnjĩri-inĩ, nĩ ngũrega na mĩoyo yanyu, na Saitani ũigue na ũnyite. No njage maũndũ maingĩ, no nĩ ngũrega na mĩoyo ya athuri anyu, nĩ ngũrega na mĩoyo ya atumia anyu, tiga arĩa makĩmonyokagĩra gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia. Ona angĩ ũrarega na mĩoyo yao, nĩo moete itimũ makarĩthecera haha ũguo ndarĩ koimanĩra mwena ũyũ. No Ngai ndũkamũrie ũndũ, tondũ wa ũrĩithi wa ruo. Bwana asifiwe sana. Angĩ ũrarega na mĩoyo yao, nĩo maragũtuma kanua na cindano iria nene. Ndũkahunjie na ndũkarie na ndũgathikĩrĩrio. Ũkĩra Ngai nĩ ndarega, ndũkarĩhie ũndũ, tondũ ndirĩ mũragani na ndirĩ mũninani. Bwana asifiwe sana. Rũrũ rũrĩmĩ rũtikaga muoyo
tondu wa kugeka, rutikaga muoyo tondu wa kuruma, rutikaga muoyo tondu wa kuraga, rutikaga muoyo tondu wa kubacania. Tigagai gwitigira andu aya moragaga miri. Ni kuri andu moragaga miri na njira ya kiroho, ukaguthwo ugaikirio ihiga ria discouragement, ukoragwo ngoro ati ona urokira gwithamba gwaririkana ni rathie kanitha ukambiriria kurira. Kou ni kuraga mundu ngoro na ni kunina mundu. Ati urakinya handu ukiingira nyumba-ini ya Ngai ni urainaina, ona uramba kuruthiriria ni pastor uriku wikuo, ni cika ni wikuo, tondu uramenya cida angikugutha no ino akuguthe. Ngai ndukanareke kirindi giki gigiuka kunyona gikamba kuruthagiriria no wikuo. Gikamba kurora ni bishop wikuo kanu, he bishop wikuo ndikuingira. Tondu kihunjio no kimwe gia kugeka, kihunjio no kimwe gia kuorota, kihunjio no kimwe kierekeirio kuri mwari kana muru wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai ndukanareke njurage andu aya ngoro na rurimi ruru na meciria makwa. Ona ungikangera ngero ihana atia ndikarugama kigongona-ini njuge orokua na orothira. Ngai witu ni Ngai, tondu ndiuraganaga ni ndiri muragani. Ona ungigakorwo uhitukirie mwaki-ini uriku, ndukanareke Ngai kinyirirwo ni ihinda ta ria Jeremia ria kuga njuriria kuri andu aya, ninira andu aya, tondu roho wa uragani nduri thiini wakwa. Ni kuri atumia oragani kigongona-ini, ni kuri athuri oragani kigongona-ini, ni kuri atongoria oragani riria marugamite njukua-ini. No ni tondu wa hinga mundu wa Ngai ndoragaga na ndorotaga. Ni ndirabatara mioyo yanyu, ni ndirabatara ngoro ici, ni ndirabatara wone ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Ona nie ndiruanire ho ukirathimwo matuku na nie ndirathimirwo ho ni Ngai, na rikorwo woiga ameni. Tondu andu aingi ni moragiirwo igongona-ini, atungatiri aingi ni matuikite oragani tondu matirenda kwirwo uhoro wa ma. Atungatiri aingi ni magaite makanitha na makeigira makanitha moko-ini mao na makaiga kanitha nyumba-ini ciao. Riu waga gutuika wa family no kana wa gutuika wa githire kana wa gutuika wa nao, we ukarumu no koragwo. Ndugukua ni ugutura muoyo, ugocithagie Ngai uria twaragia uhoro wake. Na gutire mundu wi rungu rwakwa ngikuraga hau ambe unyite uguo, ni itakuragite ndungikua. Haleluya. Na tondu thoguo ti muragani ri uramakio niki? Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuhe ugi na umenyo. Umenye we ndwithira ni ugutura muoyo tondu nie ndire muragani na ndwithirira kigongona-ini giki. Ehe
Ngai ndukareke andu aya mathiririo ikuo imakore kwao micii, andu aya mathiririo wonje, ni ndugamaga ngaregana na roho wa wonje, ngaregana na roho wothe wa mirimu ya memituko, ngaregana na mitino ya barabara, na mutiekua ni mirimu yo mwi thiini wayo ni ya kugocithia Ngai. O andu eririkanaga wi murwaru, Ngai witu ni mwihokeku. Ati na ngumwira atiri, inyui arata akwa, inyui arata akwa, arata Ngai, tathikiririai, tigagai gwitigira aria moragaga mwiri na thutha wa uguo matiri undu mangihota gwika. Tigagai gwitigira aria maramuraga miri, aria maramuraga ngoro. Muragani ti wa Ngai. Ngai witu ni Ngai wa wohaniri. Murwa wa ngejihia maigana ngimuohagira ni maita matatu, ni maita mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithia, ni maita 70 maita mugwanja ithaa riu, hakuhi maita 449 ithaa rimwe. We wohanĩire maigana, we wohanĩire maigana. Mũrũ wa ithe witũ nĩ wohanagĩra, mwarĩ wa ithe witũ nĩ wohanagĩra. Werekeria kĩrumi kũrĩ ciana nĩgetha ici ũcinine, werekeria kĩrumi kũrĩ athuri na kũrĩ atumia nĩgetha ũmanine. Ngai ndũkanareke nduĩke mũragani, ndukanareke nduĩke wa kũninana. Na nĩ kũrĩ ũndũ hĩtaga ciana ciakwa cia kĩroho, hĩtaga naguo rĩrĩa ndĩ mahoya-inĩ makwa, nĩ hĩtaga ciana ciakwa cia kĩroho. Neyo nĩ thiri yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ngũmahĩta biũ. Mutigũkua ikuũ mũtakinyĩtie matukũ, ona mwakinyia nĩ mũrongererwo. Bwana asifiwe sana. Tigai gwĩtigĩra andũ aya moraganaga. Nĩ kũrĩ andũ moraganaga na rũhiũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, na nĩ kũrĩ andũ maroragana kĩroho tondũ nĩ aragũri, nĩ agona aragũri. Nĩ kũrĩ andũ maroragana kĩroho ariũ na ithe witũ tondũ nĩ waga gwĩka ũrĩa mũndũ arenda, tondũ nĩ waga gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa arenda. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyohio atĩ ngwĩre nĩ ngũgũikĩria mwaki. Kwanja tarĩu kwĩna heho ngĩgũikia ingĩgota ĩ, gũkũ gwitũ kwĩna heho ĩ, andũ a Ngai na mbura nene. Bwana asifiwe sana. Na ngũmwĩra atĩrĩ, inyuĩ arata akwa, ndĩramwĩra mũrĩ arata akwa, tigai kũguoyohio, tigai gwĩtigĩra, mwĩtigĩrei Ngai, tondũ tũratungata igongona-inĩ na njĩra ya ũhinga, na njĩra ya rũthũũro, na njĩra ya mũthutũkanio wa iruka. No ngagoca Ngai wa igũrũ to tũtiĩrumĩka, to tũtiĩthira. Niĩ ta nĩ maũndũ marĩa ndanarumwo rĩ, korwo ndarĩ wa gũthira ingĩathirire tene. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngocaga Ngai to nĩ amahũndũraga, nĩ ngocaga Ngai to nĩ amagarũraga, nĩ ngocaga Ngai to nĩ amacenjagia. Na nĩ wamenya nĩ mũkwendwo mũgĩe na wara ta nyamũ ya thĩ, mũgĩe na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ, nĩ yũnũraga ngothi.
ukareka rumwo werumwo ri ukeyunura ngothi ya irumi ukamatigira ukareka usambio wasambio ri ukeyunura ngothi ya gicambio ukamatigira wewe unurage ngothi brother. Bwana asifiwe sana. Alafu ukahorera ta ndutura. Ni ndutura ni roho mutheru. Roho wa Ngai ni muhoreri. Roho wa Ngai ni mutugi. Bwana asifiwe sana. Alafu nindona tatu rithodeka riri rami. Nindona tatu rithodeka rami. Tuthingia andu aya miri. Waikirio higari rikagutha rami rikagwa. Waikirio mugwiri ukagonyoka. Tonio thikitwo wega na rami ya kiroho. Amen. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ ngũmũthondekera rami inyuĩ na ndĩmĩũmithie kana fiber nĩkĩ kĩega nigetha mũgie na ngoro nyũmĩrĩru na meciria momĩrĩru ma gũtua matua ma gũtungata Ngai. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ũratũkana namo. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ũrona. Ĩkĩra baba matũ. Wethe tũbaba cotton wool umĩkĩre maĩ-inĩ mĩkĩre ũguo ũhoro woka rĩ ũgacoka kũrĩ ene wega. Tiga kũmaka. Kwaya gũkorwo ndĩromĩrĩria mũthuri wĩ haha. Kwaya gũkorwo ndĩromĩrĩria mũtumia mwanake kana mũirĩtu ũthinĩkanĩtio ũragĩtwo ngoro. Tiga kũmaka nĩ aya oragani. Lefo ya bara yaku ũkũhotanĩrwo o lefo-inĩ ĩyo rĩ. Lefo cia bara ciakwa ngũhotanĩrwo o lefo-inĩ ĩrĩa ndĩ. Tondũ kwĩ bara ũtangĩrũithio yakwa kwanja nĩ ndita nditũ. Ona punishment yakwa harĩ Ngai nĩ nditũ. Ndũgecirie atĩ no tũherithio ũndũ ũmwe. Tũtingĩherithio ũndũ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ nĩ moragĩtwo ngoro mũno nĩ maũndũ. Andũ nĩ moragĩirwo kĩgongona-inĩ mũno. Andũ nĩ moragĩirwo maũndũ-inĩ mũno. No Ngai ndũkareke. Ndũkareke. Anake aya na airĩtu aya mathinĩkane. Athuri aya na atumia aya mathinĩkane ũrĩa manathinĩkanio. Ona mĩgambo yothe ĩrĩra-inĩ ya kũmaruma kana ya kũmageka kana ya kũmoraga ndamĩcokia kũrĩ ene yo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai ateithie. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre nĩ ũkwenda ũhoe ngoro njariĩ ta ya baba wanyu. Ngoro ĩno yakwa nĩ njariĩ. Ĩakomodĩtaga maũndũ mo na ngagũtungata. Heo mũgongo mwarie wa gũkua mĩrigo ya andũ. Ngai witũ ona kaba waku kuwe wĩ njahĩrĩra iria ciohagĩrĩrwo ngũ haha rũgongo wa mũtwe. Atumia tene mangĩakuire mũrigo wa ngũ nĩ hakoragwo njoherera kangĩ kamũrigo kangĩ kaigagĩrĩrwo igũrũ rĩa mũrigo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya moraganaga arĩa makoragwo matũmĩtwo moragane gũtinia mũtwe matikana kũmakie. Aya nao moragaga ngoro matigakũmakie. Aya nao moraganaga kĩroho matigakũmakie. Ithuĩ tũtingĩkua kĩroho. Tũtingĩthira. We ndũngĩkua kĩroho na ndũngĩthira. Bwana asifiwe sana. Eherohi Ngai-inĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Eherohi Ngai-inĩ.
ehera uhinga-inĩ nigetha wĩrathimirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthiĩ guoyohio nĩ ndagĩtarĩ ona angĩona nĩ gũkua ũrakua, akwĩraga nĩ ũkũhona. Ona wona wanyua ndawa ici, ũnyue rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, ũgũkorwo wĩ beta, ũgũkorwo wĩ mwega. Tanyua ndawa ĩno, ũkerwo ũnyue ndawa na irio ndũru na mwĩrĩ nĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũmũthĩ ndagĩtarĩ cia ũmũthĩ nĩ gũthinĩkania cia kĩroho, cia mũtũrĩre, nĩ mbeca iretha. Andũ a Ngai arahũkai na ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa andũ aya aratakwa mũtigakue ngoro. Arata a Ngai mũtigakue ngoro. Rũgendo rũrũ rũtirabatara wendwo nĩ andũ, rũrabatara tu wendwo nĩ Ngai. Tondũ na mũndũ ũcio kwendete no arĩgũcuka, no arĩkwarĩrĩra, no arĩkuorota. Ũguo endwo nĩ Ngai na igũrũ rĩerũ, tondũ igũrũ rĩrĩ nĩrĩo rĩrathimanaga. Ngai ũyũ wakwa nĩwe ũrathimanaga. Ngai ũyũ nĩwe ũhonokanagia. Ngai ũyũ nĩwe ũhonanagia. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũhoro wa andũ aya oragani taingĩra moko-inĩ maku. Moko maya nĩmo marathime nĩ Ngai. Moko maya nĩmo Ngai arathimaga wĩra wa moko. No mũragani agoka na ũrogi, arenda kũroga thigino yaku, arenda kuoya kĩkoi gĩaku akĩroge, arenda kuoya burana yaku amĩroge. To nĩ mũragani, arenda kũraga kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo. Tarora moko macio maku, nĩ mabiũ moko maku nĩ marathime. Moko maku nĩ merutanagĩrio ũtukũ na mũthenya. No mũragi wa moko maku agoka, akambĩrĩria kũharagania wĩra waku, akambĩrĩria kũharagania biacara ciaku, akagũithia kambuni yaku. To nĩ mũragani. Na nĩ ũĩ Johana oigĩte gũtirĩ mũragani ũtũraga muoyo. Ũguo ũraganaga wĩ mũku. Tigai kũmakio nĩ andũ aya moraganaga. Rekei tũmakio nĩ Ngai ũyũ tũigĩire muoyo ũtagathira. Tũkenio nĩ Ngai ũyũ tũigĩire muoyo ũtagathira. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ Ngai. Arata a Ngai nĩ mwaigua. Nĩ mwaigua arata a Ngai. Arata akwa, tigagai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, na thutha wa ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. Nĩ kũrĩ andũ moragaga mwĩrĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ moragaga wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ makũhakaga ndoro na magakũhaka gĩcoro nĩgetha ũnunge ũũru maitho-inĩ ma andũ, makĩgeria gũthũkia ngwatanĩro yaku na andũ. No ti andũ makwamũrĩte ona matiarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgĩatha na igũrũ rĩaku. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na ngagoca Ngai mũno nĩ atĩ ndietĩirwo nyũmba ya mũndũ, ndetĩirwo thamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ingĩacokerirwo iheo we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ingĩacokerirwo ruti wa magongona.
kana nganyangwo mutwe kana guthungo mejiro kira yodhire muno. Bwana asifiwe sana. Oragani aya maroragana rurimi Ngai arogutigithukania nao na gutiri kirumi gigukunyita. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũthatĩte. Ĩnĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio coke Kenya. Moga tũcuka tũrĩ twĩho tũhũthũ twa sifon. Makoha mbica yaku nĩ ndakuha we. Ngatigĩra nĩ wacoka bũrũri-inĩ. No gacoka gũkũ moko matheri. No gacoka nginya no tarĩ na nguo cia magarũrĩra. Nĩ kũnina kĩrĩa Ngai arathimĩte. Merei makundũre tũcuka tondũ wĩ mũrathimĩre kĩgongona-inĩ. Na no kũrĩa rogi mahana ũguo kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ moyaga fulana yaku makamĩoha na mũkwa wĩna gĩcoro wa ng'ombe. Ũkũgĩa gĩko ta gĩcoro gĩkĩ. Merei matige ũrimũ. We umefunguriwa na we umeinuriwa. Na utaenda bali wakiona. Na kama wameangalia hivi na macho yao yote mbili. Haleluya. Ni harĩ mũiru ũcio waku ũtendaga gũkuona. Angĩ methanaga na ngacibũ ciaku. Angĩ methanaga na mabũrana maku na iratũ ciaku. Ngai arokũhonokia. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ũhũrĩtwo nayo ũgaikirio na mĩrimũ mĩũru mũno. Ũgaikirio mĩrimũ mĩũru mũno yogo na ũragũri. Twamĩcokia kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda gũkũraga. Nĩ kũrĩ oragani. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makũhoyagĩra ũru. Tiga kũmaka. Nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra ũru. Nĩ ndige kũmaka. Na njũkĩre ndĩribaribe. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai, mũrata wa Ngai. Kĩratũ kĩoyagwo nĩgetha mũndũ ohe makinya maku. Tĩ kũrĩa ũgathiĩ nĩ mũkarathimwo, kinyithie magũrũ maku. Rĩu akageria kuoha kĩratũ. Na kĩratũ kĩohagwo na mũtharaba. Kĩohagwo ũguo no ũguo. Bwana asifiwe sana. Wewe mũrathimĩku. Nĩ kũrĩ andũ marutaga magongona magathĩrĩria mũthuri guo gĩkuũ. Magathĩrĩria mũtumia waku gĩkuũ. Tondũ nĩ oragani. No magongona mao nĩ mahote thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩ kũrĩ andũ marakũrora ũguo na macicio makakinyia macicio haha. Makona ũrĩ o woro-inĩ. Makarigwo nĩkĩ ũreka. Mera nĩ Ngai ũragoca. Ti gĩthiri ũragoca. Nĩ Ngai ũragoca. Nĩ kũrĩ andũ maragucia tũmacicio ũguo. Makona nĩ waingĩra ngari-inĩ yaku. Nĩ warurumia. Arabu nĩ yaruruma. Na nĩ maroigĩte ndĩkũruruma. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marakũrũthĩrĩria ũguo. Makona nĩ wekĩra high heel. Na nĩ mararogete magũrũ. Makarigwo kakũrathiĩ atĩa. Tondũ ndũngĩoheka. Ndũngĩũragĩka. Tondũ wĩ mũrata wa Ngai. Ndũngĩthira.
nĩ kũrĩ andũ maigatwo macicio ũguo magakũrũthagĩrĩria ũguo, makonaga nĩ wathiĩ thoko arabu ndũnakomba nyanya, ndũnakomba waru, ndũnakomba mboco, no mareciria nĩ gũkomba ũkombire. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai nĩ agũtigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩa ng'aragu. Ũguo ira ũgĩkomba mũtu, ũmũthĩ nĩ kũgũra ũragũra cash, tondũ gĩkuũ kĩa ng'aragu nĩ wehereirio. Na gũtirĩ mũragani ũtũraga kĩ? Ũtũraga muoyo. Nĩ tũratwara na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrũthagĩrĩrio ũguo, akona ũtwaranĩte na twana twaku, akamaka, akona mũkĩruta wĩra na ciana ciaku, akamaka, tondũ nĩ ararogete ngwatanĩro yaku na ciana ĩkorwo ĩtarĩ ho. Nĩ harĩ mũiru waku ũrũthagĩrĩrio ũguo, aigua kwanja mũkĩaria na your son ũhoro wa biacara, your daughter, hey, your son in law, akaigua ruo tondũ gwake gũtũrĩte mbara cia banga na tũhiũ. Mwĩre wĩra nĩ ũkũrutĩka tondũ wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Iganoi nĩ wega wa Ngai. Iganoi nĩ ũmenyo wa Ngai ũrĩa we. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke thomera-inĩ ya gatano tondũ mathaa nĩ mathire. Na mũthĩ ndĩna wĩra mũingĩ mũno kũrĩa njatha-inĩ. Na Ngai no mwĩhokeku. No nĩ ngũmũtaara mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Nĩ mũkwenda gũtaarwo andũ a Ngai? Wĩtigagĩrei o ũrĩa ũrĩ na hinya wa gũikia mũndũ jehanamu-inĩ. Arĩkia kũmũraga ngũkĩmwĩra atĩrĩ nama atĩ gĩtigagĩrei ũcio. Nĩ ngũmũtaara andũ a Mwathani, arata Ngai nĩ ngũmũtaara. Ugai ameni nene, tondũ nĩ ngũmũtaara rũcinĩ rũrũ to mũrĩ arata Ngai. Atĩ no nĩ ngũmũtaara mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra hunjia, tigai gwĩtigĩra Archbishop. Ũyũ nĩ mũndũ kwanja ũyũ wa Waithĩra nĩ mũndũ original, mũndũ typical. Ũyũ mũrũ wa Waithĩra nĩ mũndũ typical. Hallelujah. Tiga kũnjĩtigĩra niĩ, wĩtigĩre Ngai. No nĩ ngũmũtaara mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Wĩtigagĩrei o ũrĩa ũrĩ na hinya wa gũikia mũndũ jehanamu-inĩ arĩkia kũmũraga. Bwana asifiwe sana. Ngũkĩmwĩra atĩrĩ nama, ta gĩtigagĩrei ũcio. Hallelujah. Nĩ wakanio, nĩ wakanĩka. Nĩ ũgũtiga gwĩtigĩra mũndũ tondũ ena kara. Nĩ ũgũtiga gwĩtigĩra mũndũ tondũ nĩ Archbishop. Nĩ ũgũtiga gwĩtigĩra mũndũ tondũ nĩ mũndũ mũgoka, nĩ mũrogi. Nĩ ũgũtiga gwĩtigĩra mũndũ tondũ nĩ mũiru waku, na atĩ nĩ mũtongu gũkĩra, na atĩ ũrona ta kũrogeire ciana. Nĩ ũgũtiga kĩrĩa kĩu gĩa gwĩtigĩra andũ. Mũrata wothe wa Ngai gũtirĩ mũndũ wĩtigagĩra mũndũ. Nĩ ta njũragio ciũria nĩ acirika akwa rĩngĩ ona ndĩ kanitha-inĩ ngonana nĩ maya matirĩ na guoya. Tondũ roho wa guoya nĩ wathengirio thĩinĩ wa andũ. Roho wa guoya nĩ iherithia nĩ wathengirio thĩinĩ wa andũ. Na acirika nĩ moragia ciũria. Ndũkũhĩngĩca acirika akwa me hau atĩ tondũ wĩna kara. Nĩ ũkũũrio kĩũria na ngenaga mũno, tondũ goke kũhenia andũ hau na kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Nĩ ũkwĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũmwe wahenanĩtie ndimũrĩhaga
akahenia kanitha ndimurihaga ni nani ngimo kuria ndoimire athondekete gakurubu gakumuhothagira na akumuheaga gya kuria na gya kunyua ngimona kuria ndoimire o hindi gakurubu ka fomu na karuta mbeca cia mbere ri ngima ka wangore kiugo muthe kuthoma njathaini ngithoma kiugo ngiheana example nake itekuririkana kana itekumenya urigite last Sunday igiri thiru nyimera andu a Ngai ukiruta wira na wihokeku Ngai ni akwambararagia mutikienda kunyihio ni Ngai tare pastor wanyu akienda kwambarario ni Ngai ndakana mwira ndimuheaga mucara ngiona andu marorana ngirigwo kakurathi ate Bwana asifiwe sana riu ahurire acirika ni inyu muramwirire ndigutiri mucirika wanjirite ucio niguo ira uria wi wama makiro ni meguikirio mwaki na ria maikagirio mwaki nyonagwo magithakara magitungata tu Ngai tiga kuruta wira na maheni kwaja gicoka ngimarugama mbere ya andu uge kana ndagucerithiria mucara akiuga ndora wandiganirio na ndore wacererwo Bwana asifiwe sana riu ndacoka kumenyereta Ngai ni atuteithagia tigaga maheni wi mutungatiri tiga maheni ithu tithomete maheni mataranagirio na ki haya githu tutiathoma na niturathomete tukamenya uhingo taranagirio na ki riu ningi ndage gwikira hinya raini ya gatano ndakwira atiri ni gugutara ngugutara utige guoya riu niguo muthuri umwe arugamire akimuria atiriri we uratwirite tuthondeke ngurubu tuguteithagie bishop ndakuroraga uguo marari maheni akiuga ehe ndubatie kunjuria kiuria ngimwira ni ubatie kurio no cokio guo worio ndubatie kunjuria kiuria kiu ta muhunjia akirakara muno ngisapoti muthuri ucio ni sapotaga kaingi sapotaga raia mwathani arogocwo kanitha ngeraga gacira gakwa ndirio nyiki ndugo muranjirire tondu ndugecirie uhunjagiria ciana ndugecirie uhunjagiria andu matararingithania maundu maria uroiga na maria ureka ni maringithanagia andu aya hayai Bwana asifiwe sana aya andu ni maringithanagia kwaja Theophilus ni maringithanagia nduguikarira ncirika wicirie ati mena guoya aya mathomete kiugo kia Ngai gikamombaka na makombeka na nigenaga ni ugu akero watwirire nduri kindu wonaga tucokanire tukuheage kindu kimwira urio wako urio wira wa moko ma Mwathani ndakurekera thii na mbere na wira no ndugacoke gukihenania Bwana asifiwe sana agituma muthuri ucio thu muno muthuri ucio ndari na mahitia amwire ndamaka angikorwo ni uheagwo kindu nuratwirire nduheagwo na mai ma kunywa waigirira muthuri uyu kigenyo wamuigirira kigenyo waigira mundu wa Ngai kigenyo tindakuheagwo na mai waga kumwathikira niki waga kumwenyihiria niki muthuri ucio ngimwira horera baba witu no ni ngumutara mumenye uria mwagirirwo ni gwitigira tinie ni Ngai
he mutumia murani challenge muno ranjira atiriri no ndaingiraga horo-ini na niakoragwo horo-ini muno ati angiona ni ndambiriria kuingira ati angiona ni ndambiriria kuingira horo-ini na tu sleeveless twiho nyambiri guikara uguo agiura kanitha tondu uguo tiguo anjui uguo tiguo anjui angiona ndatuika murume wa kwanjia kwenja mbutu ici na nithi ndacienja kuma riria ndaciarirwo kana ndenjetwo ni mami witũ hihi toi ndiũĩ tondu ndacienja na ndiendete ũhoro ũcio ndio kumenya ikamurume ambia gucenjia ambia kwenja mbutu na ambia gwikira tukuo twiho tu 6 pack nderirwo ni Pastor Monica twitagwo ati 6 pack ati ndambiri gwikira ritu 6 pack ati angiura kanitha kimuria riu gikiura nikina no kunjira ati brother gakuo kau gatiragocithia ithe witũ Bwana asifiwe sana ati angiona ndambiriria kuingira kanitha-ini na kinyatha na sandu na guku ti Mombatha ona kanitha ucio ndangithoma muthenya ucio tondu ekuona ugaruruku wambiriria gucenjia tondu kaingi uria tuhunjagia tiguo tureka ni turiganagirwo wera andu matikeje mbutu we ni urenja wera andu matikehake rangi we ni urehaka wera andu matigathondeke ndwara we kwa njora haka marangi undu ironeka red yellow white goikoni wakiki dumarati Bwana asifiwe sana andu aya aria Ngai atunengerete ni andu oge muno ona ingimahe chance ya guikarira giti giki tiga ni hari ingimuhe chance inyu ni mukundunya wira uguo ndingimwitikiria ni mwaigua mureke nyambe njikarange ingimuhe chance ya guikarira haha ona ingi inyu mena urutani wa iguru muno aingi anyu atumia akuru no matare atumia ari ethi na niguthondeka kiama gia atumia ari akuru thiini wa Theophilus nigetha matarage atumia ethi tondu guo mandiko moigite Bwana asifiwe sana tigai gwitigira tigai gwitigira ari na ithe witũ tigai kumaka tondu ni maandiko no ni kumutara mumenye uria mwagirirwo ni gwitigira tigithire wa waithira Bwana asifiwe sana ndubati gwitigira gwe wa waithira muro waithira ni hari uria we hitho-ini ubati ni gwitigira Bwana asifiwe sana hehe ndimwe ndacereirwo ni ahunjia guku mokite akuma Githunguri na matiranjira nao ni maragiuka makorire kikiruta tumawira twa muthuri mucii na umani atirire ndungikiruta wira wa mucii na thuti na tai uguo hari muikarire uria uikaraga mucii ona mambire gutheka ngimera muririkanagia atiriri ndi mucii Bwana asifiwe sana tiga ukijeterera na kara hindi ciothe no kigongona-ini ri ungikara uria utaroiga ri ni ugwati no ndi mucii ungiuka haha ugore na kanyatha ri ugore na gaturaki ri otho ni huthira ya gwikira kanyatha to ni nguheaga gathina karia keho mwathani arogocwo ni ngwira atu maundu turia tukiriho riu ni nyenda tumubuto tukuhitha tumaguru tutu tutuhithe biu Bwana asifiwe sana no twakinya ni kigongona-ini ri ikarata kigongona gikugocithia Ngai tiga kureka andu makona question mark Ngai ni atuteithie
ndikwendaga gukiria thaa imwe tondu niguo kiriko kiari ingirage thaa 11 nginya thaa imwe nigetha tugacoka tugatengera kuria njatha-ini na gwituma wira ndirenda kubangania riu kiroko ni tondu wa wira uria wi mbere itu. Bwana asifiwe sana na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Twakinyira ini ya gatano no ni ndamwira uria mubatie ni gwitigira no ni Jehova. Ni Jehova. Atiriri wonaga Jesu Kristo agithoma gikunjo kia Isaia agicokerio ni athuri na ni Jesu uyo getera kwaga gucokerio. Athomire akiuga atiriri ati no Mesia ungihota kuhingia kirikaniro giki. Akiro we ndungihota kuhingia wathani uyu no Mesia ungihota kuhingia kirikaniro giki. Arugamite uguo mbere ya andu kuria muthigiti-ini wa mundu gwitwo Suleimani. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakimurathime. Tutikionane kuria njatha-ini na kwina kigoco umuthi tuonane kigoco-ini tuonane Theophilus Church na Ngai witu ni mwihokeku. Ugikorwo wi hau na ni raigua hatiririkite ni undu ndukaigue thina kuhurira thimu, ndukaigue thina kunjira no wende kunyona wi wa kanitha uriku kana uriku. Ni ndeheririe mihinga iria yariho ti andu 44 maikare 44 a njatha-ini maikare njatha-ini ana ikuru na ikuru ni ndamuhigeire ngimenya ni kuri mundu uiguaga ni arenda guka kugeithia ndadi na kahua tariu kwanja ta hindi no menya ni ihinda ria kindu gigwitwo Christmas. Bwana asifiwe sana. Ndukaigue thina guka kuri andi na ndukaigue thina guthoma haria ukwenda. Mihinga iyo ni ndeheririe. Ona ewe na ciana gwaku na ni kuri mwana waragia gakurora uguo no ithe aria agatheka riu gugikate no thene yaku. Bwana asifiwe sana. Mwana wothe ni athome haria araigua kiiganira. He andu freedom yo tungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na ni ihinda ria sadaka tondu muthi ni Sunday na ni ukihaririirie sadaka ya umuthi. Ndukirute sadaka nigetha tukihoe. Jose ndumekirire hau namba cia thimu nigetha makirute sadaka 0720 44 34 64 07 44 07 22 470 544. Ngai amurathime na muike wega na Ngai amutoranirie. Paybill number ino muhuthagira ni 41981 na ni wega ni tondu andu aria mamihuthagira na Ngai amurathime na muike wega. Namba cia thimu ni cia icio 0720 44 34 64 0722 475 44 na 0742 41 41 41 0742 38 38 38 na paybill number ni 41981. Ugikorwo ni uteithitio ni Ngai na sadaka, ruta sadaka na gicunji gia 10 ruta, sacrifice ruta, igongona ria ngatho ruta, utekuringiririo ni mundu no tegwathwo ni mundu, wathwo ni ngoro yaku na meciria maku. Uhuthire namba icio ci hau ciandikwo screen-ini 0720 44 34 64 0722 470 544 kana 0742 41 41 41 0742 38 38 38. Paybill number 41981.
Kei tuhoe. Ngai nĩ thengio. Watwarĩria na maguta ma gĩkeno na wendo mũingĩ na nĩtwaigua. Nĩtwaigua nĩwe tũbatiĩ nĩ gwĩtigĩra mũno. Nĩtwaigua tũtige ũhinga. Nĩtwaigua mũrĩithi ũrĩ tha. We Ngai kĩgongona kĩama. Atĩ maũndũ marĩa twanaria nĩ mekwanĩrĩrwo. Maũndũ marĩa twaneka nĩ mekumbũrwo. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. We Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya makĩruta sadaka ciao, kũrĩ atumia aya makĩruta sadaka ciao, kũrĩ anake na airĩtu makĩruta sadaka ciao. Thimũ-inĩ ciakwa cia thimũ, namba-inĩ ciakwa cia thimũ, account namba-inĩ ya kanitha, ona paybill namba-inĩ. Ndahitha sadaka ĩrĩa andũ aya mekũruta na thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa mendete kũheana nĩ maheanaga, ona mangĩkanio kũheana matitigaga. Arĩa ũkoragwo wathĩte nĩ makinyagia riboti. Jehova Ngai wĩ Ngai. Nĩ tondũ waya ũtũmaga na magatũmĩka. Nĩ tondũ waya mendete na nĩ mahingagia wendani kana wendo wa ngoro ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa mekũruta, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa icunjĩ cia 10. Ngai aya maheanaga na kwĩyendera me guoko-inĩ gwaku. Aya marutaga magongona maritũ mũno me guoko-inĩ gwaku. Marĩithio matungate nao mamenyerere. Aya marutaga paybill namba-inĩ marĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithio matungate nao mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuonane njatha-inĩ, nĩ tũgũkorwo na kĩgoco na wĩra no ũkũrutĩka ũrĩa Ngai witũ aũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Bye bye, God bless you. Rũciũ nĩ tũhurũkaga. Rũciũ nĩ Monday na ndicenjagia. O ũrĩa ndambĩrĩirie kũhurũka Monday, nĩ hurũkaga Monday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Tũkonana Tuesday kĩroko. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Na Ngai ahotithia rĩ, tũgagĩthiĩ na mbere wega mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩndĩmwendete. Na ndihurũkaga ngatinda nyũmba. Thiaga njatha-inĩ. Nĩguo ũkoragwo na appointment special yaku. We wahũra thimũ wanjĩra nĩwenda kũnyona, hena kaũndũ ũrenda to discuss. Hĩndĩ ĩyo Monday woka njatha-inĩ ndũngĩnjaga. Na atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhurũka. Mwathani ingĩa gũtungata no ndĩo nĩ mũtwe, tondũ ũguo tiguo ndariĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo we murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah.